Gorumu kuru ini kaunti anyiri. Nimuda farangwa kuthikuru guria wikaroyo. Uria kukuru alimushi wako na matadua kuru wale matika ni ilio ni adowao. Kuthikafu kariyoki waka nitha wa Joshua Emmanuel Minisiri uria giki nikioneki giake. Agita lile kile gitumite kugena leshiri ya liri itura iniriri. Kukuru na uramati wadu wakuru. Na nige kukuru na hadu haku hoera. Ona nige ne twonire ati riria ciana iria twaciarĩirwo gũkũ tanjiarĩirwo gũkũ tondũ nĩ ithuĩ tũheanĩte mũgũnda rĩrĩa ciana ciathiĩ kũruta wĩra aciari makũra nĩ maikaraga matarĩ gũcererwo kaingĩ na tũkĩona hena bata wa aciari acio akũrũ tũmaragĩrie na magoka magacemania Mauti Moria makaranĩria magakena ngoro na nĩkĩo tũgaka gathuru mundu hare iguru ni tugekira mutharaba fiti gana rimwe ithie na iguru na twacoke twake nyumba ya gorofa ithatu kuri andu magako hoyagira tuteithikite wa mbere nyukona ciana ni iracemania haha no ndu akiri magiki andu ni mokaga kuhoera kiuma ini giki kuma kia dedikitu uikaro yu uri ugukorwo na ihoero mufago wa andu akuru na manyi na manini akiuga ni guteithia ciana kurora ciari yao kuruini wao na oho kuhe iritu anini meki ya guthoma kothi iria cikumateithia uge wake ugikinderwo ni mwikiririgiti wa kanitha uyu itura riri rianamenyekana maundu mari magigi no twirendireria itura riri rigarũrũke kaunti ya Nyeri igarũrũke ona bũrũri wa Kenya ũgarũrũke andũ mamenye maũndũ marĩa andũ magwetagwo namo nĩ mathiraga no igai rĩrĩa riumĩte kwĩ Ngai nĩ rĩtũũraga tene na tene. Nao arĩa matanyĩtwo kũgunĩkana na mũtaratara ũyũ nĩ makinyĩrĩire ikinya rĩrĩ makiuga nĩ makoretwo magĩtangĩka mũno makĩria nĩ mĩrimũ na magakorwo matarĩ na wa kũmarora. Matitiganĩrio atĩ nĩ ũndũ wa andũ kwenda kũmatiganĩria nĩ thĩna. Nyeru mako na thina na nu mudo age na thina darikana nginya mucia muciari mwarege mwako ha nyombe omokorogamia ha keada mwandeke na gikoyo ndukanagio ne gwika wega ha keada inyuo mudo kaza mako akwate yeretwo mudo anoga mudo ndukanagio ne gwika wega Uthina mbere na gwikayo. Giri Votera Kameme TV ile tuwalia kwanu wangobe wa maina.